Mũrũngano ũyũ ũtabanĩtio na itanya rĩa kwenda gũthikĩrĩrio nĩ kambuni ya Kenya Power makiuga rĩrĩa rĩothe mahũraga thimũ kana gwĩtwara wabici-inĩ ĩyo mwena wa Ukunda mainũkaga matarĩ ateithie. Sasa tunataka Kenya Power imezembea na kazi. Kiwa imezembea na kazi, waandikwe wengine. Acha nimaliza roho inaniuma kama mama. Kwa sababu ambaye alikufa juzi na stima ni mtoto wa brother yangu mkubwa wangu. Kwa nini nimepiga simu? Watu wanasema watakuja na hawakuji na by the way wanapoteza mtu. Marakara maya marurumukite kurumirira waya cia thitima kugwa itura-inĩ rĩa Boa na ona thutha wa aikari aya gwetia uteithio wa wabici-inĩ cia thitima cia Ukunda matigana gwĩtĩkwo kuria macũngĩrĩra mutumia wa mĩaka 34 na kana gake ka mĩeri 3 mararangire waya icio cirĩ na mwaki na gũkua hau kiumia gĩthiru. Walipigiwa simu mara kadhaa lakini hawakufanya hivyo. Hali kama hiyo ilisababisha maafa kule Ukunda ya kijana miaka 8. Alafu baadaye ilisababisha maafa ya mama na mtoto wake wa miezi 3 kule Kombani. Tumechoka. Yule mama aliyekufa pale na mtoto, mama Mwaka Ziwe hangestahili kukufa jinsi ya vile. Mimi kama mama nilisikia uchungu sana. Rĩu marenda hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrehwo nĩ thitima matũra-inĩ macio ĩrĩhwo nĩ wabici ya thitima gũkũ makĩhe wabici ya Kenya Power ya Ukunda thikũ 14 ikorwo icenjetie aruti othe a wĩra kuona nĩ mũhũthia wao ũciarĩte hathara ĩno. That the Committee on Energy in the National Assembly launches independent investigations into the concerns raised in this memorandum. 3. That KPLC compensates reasonably all the affected customers. Na wajali ukiwapigia leo hongo. Kwa hivyo tunasema kuwe na reshuffle kali sana na mambo yachukuliwe hatua. Tunataka wale wachukuliwe hatua wale ambao walikuwa in charge. Akiamukira mateta marũrũngani aya mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno mwena wa Ukunda Mohamud Malim nĩ amenereirie maabitha arĩa mamũkĩrire riboti ya waya ici na makĩaga gũkinyũkia makinya, akiuga nĩ gũtigĩrĩra famĩlĩ ya mũtumia na kana kau nĩ marĩhwo hathara na oho atigĩrĩre arĩa othe makomeire matũ wĩra-inĩ wa wabici-inĩ ĩno nĩ mamũrĩkwo. Nataka wakishia kwamba nikiwa chairman mimi niko na upande yao. Asante. Mimi niko kwa familia. Unajua namba hiyo, niko na hawa. Kwa hivyo hii mambo tutashughulikia na tumeweka mpango strategia sambamba kabisa ya kuhakikisha kwamba mambo kama hii imepungua. Oho nĩ atarĩirie aikari aya andiani mamwe ma mathĩna marĩa marehaga thĩna wa thitima, akiuga kuma rĩu nĩ megũkorwo marĩ maitho makĩria nĩguo gũtikae kũgĩa na hathara ta ĩno rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui.